Mwaka-inĩ wa 2014 thirikari nĩ yambĩkire mĩtaratara ya gũthũrima mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũgethi wa mĩtĩ nĩ watwarana na mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ rũtabanĩtie kĩũngano na mũingĩ na makĩria arĩa magunĩkaga na ũgethi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũiguithanĩria ũrĩa makũramata mĩtitũ ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thutha wao gũtema mĩtĩ. Francis Kariuki, mũrũgamĩrĩri wa ũramati wa mũtitũ wa Mau, augĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũgethwo ndĩbatiĩ gũkĩria mĩaka 30 kuona nĩ gũthũka ĩthũkaga. Na mĩtitũ makĩria hektia 300,000 me kĩndũ, no mĩtitũ ĩno ya kũhanda makĩria hektia 40,000. Thĩinĩ wa hektia ũcio 40,000 rĩ, ĩrĩa turahanda he ĩrĩa already nĩ mĩkũrũ na ĩmwe wanĩkĩrĩtie tondũ mĩtitũ itũ ya kũhanda twagĩrĩirwo ĩgĩkinya mũno mũico yagĩrĩirwo ĩkethwo ĩgĩkinya mĩaka 30, no ĩgĩkĩria mĩaka ĩyo 30 nĩ kũbutha. Oho Kariuki nĩ augĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũramata mũtitũ ũyũ wa Mau nĩguo gũtigĩrĩra mĩtĩ ya kĩmerera ndĩnagethwo. Thĩinĩ wa gũkĩheo na license nĩ nema thutha wa license iyo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũcoka twĩkare thĩ na wananchi nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ kana maũndũ marĩa me thĩinĩ wa license iyo rĩ kana nĩ marũmĩrĩirwo na aĩkorwo kana he kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũthondekwo nĩgetha ona tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mĩtĩ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa agethi a mĩtĩ Bernard Kimani nĩ augĩte nĩ mekũnyitanĩra na KFS gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wa kũgetha mĩtĩ atarĩ na marũa kuma kũrĩ KFS. Tũhũthagĩra permit iria tũheagwo nĩ Kenya Forest Service. Ndũngĩigĩra mũtĩ ũtarĩ na permit na ũtarĩ fully qualified as a mira. Ĩyo nĩyo guideline and actually these days nĩ tũracaina form ĩtagwo entry form ya kuga nĩ waingĩra na nĩ wanjia wĩra na nĩ ũkaheo duration ya gũikara hau. Ihinda-inĩ o rĩu anyiti itemi ngũrani kuma honge cia kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mateteire ũgethi wa mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ makiuga makoretwo magĩthondeka mĩeke ya mawĩra. Kulingana na sheria ya msitu na ile environmental impact na ile MK zinaonyesha tukipanda msitu tunatoa ile maofu yote kabisa. Tunatakiwa tutengeneze msitu ambayo itafanya wananchi wafurahie na wapate msaada kutoka kwa msitu. In a sustainable manner, you find we do it after planting, you have to harvest and immediately we come back and make sure that we plant immediately, and this helps create food security. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.